twikare ithi nigetha kwagire makiria twikare ithi tu tuthiite o thank you so much. You making henadu mararira okiaria Wanyoike, and I believe that your story is not only a story, it's a confirmation that God is a life changer. Omothe muheshimiwa gwiciria urarerio ni andu Ngai acenjirie muturire. Not many years ago like yours, ni ndarikia teka Dandora. Okay, a story for another day. Akiateka na ti uru gwituka kiateka, no cio niguo ndarutaga kiateka Dandora, ndathambagia nyumba ya gorofa 6. And today we are standing here because God is not done with us. Today mwana kioroherege is a young man that God has changed his story, and I believe that in a near future we'll be here to witness what God is doing. Now, without further ado, ladies and gentlemen, I want to request this high table just to join me here kindly. Together to na Muhesh. Yes, just Muhesh, come. My bishop, together with your dear wife, Kujeni to Johnny, as you are. Come. We are coming to the climax of this. Yes, I want you to join me on the stage, and I'll request Bwana Mogure to leave. Go down. Yes. Madam, come here. Yes, you come here. The rest of Muhesh, come, Joe. Just to preempt, I want us to receive the book so that Bishop can, can dedicate the same, even as we officiate in this witness. Madam, yes. So, I want them to bring the book here in style, and once they do it, my bishop here will receive the same and will be under his counsel. To our chief guests, we've invited you here just to be witnesses and to endorse whatever is happening, and I believe you have offered your blessing. So as bishop does this, I believe that itakuwa mzuri. In the meantime, I want to request Bwana Karago together mwana olioge mafukuma ntokuheana with your permission. Once you said tell me, then we still have the cake to cut. Tutikuma haha. Mheshimiwa tukimaliza utatusaidia pamoja na daktari pamoja na bishop kubomoa hiyo mlima na mambo itakuwa mzuri. So I believe and I request that you bear with us. We honor this man because you came to the glory of his name. All right, Mashari, just fatten your team, kindly give us something. As captain, are we good? Yes, all right. So please, everybody grab a copy. Yes, everybody grab a copy. And then my bishop, you can come closer. Bishop, karibia tu hapa tafadhali. Bishop, yes, you. Karibia hapa. Amen. Hallelujah. Thank you. 1, 2. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Naona ni vyema tukasimame wote tunapokaribisha waandishi wetu wa siku ya leo. My son, Wanyoitoa Bure. Amen. I want to say something before he join us hapa juu. Kwa amebeba tu ile kitabu ambayo Mungu amemsaidia kaandika, acquainted with weaknesses or with weakness. I have walked through with Wanyoike, na naweza kukwambia kwamba he's a go-getter. Yule mtu ambaye unaweza sema ya kwamba he can keep trying until he make it. And today I'm so proud of you, kwa maana nimeona ya kwamba kile ulianzia Mungu ameifanya na ikawa. The reason why we are standing here, family, leaders, writers, na watu ambao ni marafiki ambao wamekuja hapa. We are here to celebrate what you have started and keep writing. Keep doing what you have started. Don't retire to that. Askofu wangu
my Bishop Dr. JJ Gitahi, he keep on telling me, never drop the microphone. Kwa sababu hii ndio mwito wangu. Na kwa sababu nimeanzia hiyo, na leo tumekuja hapa. Na tumekuja kuangalia yale ambayo Mungu ametenda kwako. Keep lighting. Continue lighting. Ngai uria uheanaga ugi. Ngai uria ukiraga akaheana umenyo. Ngai uria wari na andu aria othe mandikitwo mandiko-ini arotwika Ngai waku umuthi. Na tuseme amen. Arotwika Ngai waku muthenya wa umuthi. Na tondu ni uguka nginya haha uria tureka muthenya wa umuthi, we are celebrating you and we will speak a heavenly blessing. Tutaongea maneno ambayo itakuwa ni ya baraka kwako. Kila gitumaga muthamaki atuike muthamaki ni tondu wa maguta maria mamwaragiria na maguta maria mamutungataga. Umuthi kila gituma ibuku riu rithie muno even beyond haria umuthi turi. Today we are here, we are gathered in this hall, but ni joy kumania na haha tunyitanire na andu aria othe me online wale ambao wako mpaka kwa mataifa ingine. Umuthi you are starting a journey of becoming mundu gukorwo wa bata muno thigwa muturire uyu. Gukena wega muno makiri tondu niguthikagiriria muno andu aria othe mekwaragia. They were speaking all about you. Vile wamekujua niguiguite nginya kamburi akiaria akiuga uria mwamenyanire nake when you are that low, that down, riria wari kundu gutangionekete gukauma kinyu. Remember today utuma kigongona-ini na niko uteithia rushita muthenya wa umuthi ndakwira thiini wa ibuku ria Ngai in the book of Galatians chapter 4 from verse 21 nikuthomeire ndakwira wega muno makiria Abraham had 2 wives. Nere ni makinyiririo ni ihinda ria guciara. Listen to this. Ndu kuciaria tondu gukwariria ringi atumia eri Ibrahim ria makinyiririo ni guciara, umwe wao akuire mwana a promise creed a promise seed thiini wake tondu niwe waciarire Isaac. Nake uria mutumia naciarire ona Ibrahim akuire mwana utamenyekaga na ndana mfango. Nituguthomaga tukaigua wega muno makiria ario kawaida ota ciana iria ngiciaragwo, no ciana iria ciothe iciaragwo muno wa riũa ingigerera gacira karia kumataranĩtie na kenda Ngai nicoka igatuĩka kĩndũ kĩega. Nĩtũkuonaga Paulo akĩarĩria kanitha wa Galatia akamera wega muno makiria ati thiini wa gutuĩka ona twaciarĩtwo nĩ atumia matarĩ kĩende. Today we have come and we have became what we are today, or we are where we are today tondu Ngai witu nĩatũnyitire guoko and God has walked us to this level ya haria tukinyire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ gũkwĩra ũũ Ngai nĩatĩrĩria anja nĩ withiu na guoko gwake nĩ gũkũnyitĩte as your prophet. No wega muno makiria tukianjĩrĩria how it was. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ no rũgame haha waheana nĩ tũnyingĩ mũno na nĩwaria kũrĩa umĩte na kũrĩa ũgereire, but I want to promise you ahead of you there is that open door ĩrĩa Ngai akũbangĩire egũkũingĩria and you walk it through. Utaingia na utafanikiwa katika maisha yako. Na nĩngũkwĩra ũũ na nĩngũkwĩra wega tondũ nĩũkũndirikana. Today we are here na nĩgwathererũka tũgũkĩte kwĩ Friday gũka rũciinĩ wa Saturday. I want to assure you this, kĩroko gĩaku nĩ gĩakĩa. Your life will change and will change completely. Ũrĩa ũrahanaga na ũrĩa andũ marakũĩ, that is not how you are today. Ũmũthĩ nĩwaingĩra in a record ya gũtuĩka atĩ wega mũno makĩria gũkĩandĩkwo kana gũgĩtwo andũ arĩa othe mandĩkĩte mabuku. Rĩrĩa Dr. Esther arĩkorwo handũ agĩta andũ arĩa othe mandĩkaga, ona agĩta Honorable Ndindi Nyoro, mheshimiwa the son of mountain, akĩmwĩta handũ tondũ ona nake nĩguo nĩandĩkĩte rĩake, ona gũkorwo nginya nake gatagatĩ gake nĩekĩrĩte kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩenda gũtuĩka. Ona nawe nĩũgetwo harĩa andĩki makoragwo marĩ. Mũrango wothe ũhingũkĩire andũ othe na ũhingũkagĩra andũ arĩa maikaraga makĩpucaga. Keep pushing until ukamake it in this life. Kĩrĩa ngũkwĩra no kĩndũ kĩmwe, my God nĩegũkũnyita guoko, nĩegũgũtwara na nĩegũtigĩra ndwona wega. Ciugo icio nĩndona ngwĩre ũtambatĩte haha tondũ nĩndona mũkĩrĩ ona gũkĩte naguo na ibuku rĩrĩ wona twakũrauci na wona twarauci ibuku rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakũnengera na kũrĩ andũ no twage ciugo ingĩ tũngĩaria, but nũgamĩte haha nĩngũkwacia atĩ ithuothe na andũ aya na niĩ nĩ mũthĩnjĩri waku. We are proud of you and we are so happy for you. No mũthĩ nĩ twagũ-celebrate as one of the hero arĩa tũngĩ-celebrate na haha. You still have life, you are still young. Maũndũ marĩa mangĩ mothe
ngukwenda gukwira ni u ni ati mundu ni wahingura a chapter a door ni tondu wa generation ile ingi guka thutha uyu even ni tondu wa ciana iria Ngai agucoka kwa thutha uyu gwaku gutukaga andu makandika mabuku ni ukagia na ciana ona cio ikandika mabuku tawe ni tondu kwenda gukwariria cio cio thini wakwa igithuka reke kwire maundu mangi mari kuraya muno na ithi but ni tondu wa gwikana kwihoka Ngai today where we are and where we are standing ni Ngai tugutwenda na gutuhingurira murango ona gukwira uyu ni murango wahinguka na wahinguka no towe kuri wiki nginya kwi family yanyu today the famous Mugure is here no wega muno makiria ria ndana rugamia maitu wanjiru ni ngiranga muno wega muno ni we mutumia uria wagoro muno uria ndanona na ngamenya tondu uria fightete the odds of life agatuma muthenya wa umuthi utuike a gentleman mundu ngirugama nake na mutumia wake na acoke arugame na ibuku riake kwenda gukwira uu ona ciana iria ukagia nigakuba proud nawe nikauga baba nituthondekeire njira nigetha na ithuĩ tukamake it in life ni uronire ke celebrate you are there with me and I celebrate my daughter ukorwo ati naingira international door ya kuingira ndege ya kumagara bũrũri wa kũngĩ na egwĩre ũũ ũmũthĩ ũyũ nĩwanjĩrĩria mũgambo ũmũthĩ nĩwanjĩrĩria mũgambo wa kwaria na Ngai witũ nĩegũkũrathima korwo nĩ nyuma na ndagĩka ya kwaria tondũ nĩkĩo gatũma ngũrũgamia hau ingĩagũthomera the third letter of John na ingĩagũthomera tondũ kũmwe chapter ĩmwe ingĩagũthomera mũraika 13 gĩkĩra gekaria gĩkauga atĩrĩrĩ the third letter of John verse 30 niweke 13 maandĩko marauga atĩa tondũ ndikwaria rĩngĩ tondũ no njokere maũndũ maingĩ mũno marĩtio I have so much to tell you but I do not want to do it with a pen and ink. Verse 14. I hope to see you soon, and then we talk personally. Peace be with you and your friend, and greetings. Greet all your friend personally. Nikugutariria hanini uria ibuku riri rirauga. Maandĩko maya makĩandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Apostle John. Ndandĩkĩte megĩkundi kĩa the elders and why andĩkaga na gĩtũmi kĩmwe tu tondũ nĩmendaga kũgathĩrĩria andũ marĩ erĩ mũndũ wetagwo Gayo na mũndũ wetagwo Diotrephes arĩ mũndũ ũtarĩ mwega the man of bad character no nĩagathagĩrĩria mũndũ wetagwo Gaius na mũndũ wetagwo Demetrius andũ acio atatũ arĩa magathĩrĩirio thĩinĩ wa Biblia ĩno akiuga kũringana na wega ũrĩa ekĩtwo nĩ mũndũ ũyũ mwandĩke haha ndangĩahotire kwandĩka nĩkũgeretie nĩ nyũmba kwandĩka message kwĩre ndigũka gũkwandĩkĩra message kwĩre I'm so proud of you no ndaigua ndagĩa na mũsukumo atĩ ciugo ciakwa ndĩcirehe thĩinĩ nĩ tondũ a spoken voice a spoken word nĩkoragwo na power yayo nĩgetha ndakwarĩria ciugo mũthenya ũmwe ũgaciririkana atĩ mũthikabu wakwa nĩarũgamire akĩnjarĩria ciugo cia kĩrathimo akĩnjĩra even the sky is no limit kũrĩa guothe ũgũthiĩ na kũrĩa Ngai agũgũtwara egũgũtwara beyond kũrĩa andũ mangĩciria andũ aingĩ me hano mage ku understand tondũ matikũĩ ũkĩandĩka no nĩkwenda manjĩrĩrie kwandĩka handũ mauge nĩwanjĩrĩria kwandĩka na ndũgatiga kwandĩka ũgũthiĩ na mbere kwandĩka wandĩke na ndũkanoga nĩ kwandĩka nĩ tondũ ũrĩandĩka maũndũ mega no tondĩrĩ a book kĩndũ gĩothe kĩandĩkagwo no tondĩrĩ a book even checks no ũnyite karamu wandĩke cheki no ũnyite karamu ũkĩre wandĩkĩre mũndũ marũa no ũnyite karamu wandĩkĩre mũndũ marũa ma kwandĩka wĩra mũndũ wega mũno makĩria ndakwandĩka mũthenya wa ũmũthĩ continue writing and the dream will come true kĩrĩa mũndũ andĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa riũa kana mũhuro ũyũ wa riũa nĩkĩo kĩandĩkaga na gĩgathomeka kũraya o ta ũrĩa maandĩko maugaga the book of Habakkuk maandĩko maugaga ũũ wandĩke kĩoneki gĩaku na namba nene gĩthomagwo nĩ mũndũ wĩ kũraya ũmũthĩ ona korwo twarega ona korwo nĩ tũkũĩ na weakness ciaku ona korwo nĩ tũkũĩ na kũrĩa umĩte na kũrĩa ũciarĩtwo ũmũthĩ ũyũ nĩwe watũrũgamia haha na ũmũthĩ nĩwe mũnene witũ tondũ watũikaria haha nginyagia mũheshimiwa na nĩ njũĩ agũtindĩte kũrĩa Thĩka kũndũ agũtũtetagĩra maguta nĩgetha magwe agũtũtetagĩra betũrũ ĩgwe na tuma kũu na tũkuona agĩtwarĩrĩria no no nake auga nĩ egũka haha na tũikara haha tũmwetereire nĩ tondũ ũndũ ũcio weka nĩ ũndũ mwega nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩgwakĩria ũnene wagĩtĩra kĩnene kwenda tu o tũcokerire mũruma kũingagĩra na ruo tondũ megũthurĩte oke haha thĩinĩ wa dayasi ĩno nĩgetha haha tũmũkĩre as without this move then we talk hamwe let's make a blessing
Now, in the count of 1 and 2 and 3, turenda kwa hizi kule na iguru, as we launch the book, A Content with Weakness. Na tukiraga Ngai na mbere na kuhe wisdom na kuhe knowledge, tondu icio nicio tũgora mũndũ agatuĩka. Kwandĩka no wandĩke, no Ngai na mbere na kuhe ũgĩ. Mũini ainaga nĩ tondũ wa revelation iria Ngai amũheaga. Na we Ngai akũheaga revelation ya kwandĩka na mũthenya kwandĩka mũno. Na rĩu tũkuma haha itĩtio ũguo ithuothe na gĩtĩo kĩnene mũno as we celebrate now 1, 2 and 3. We lift the book high as we launch it officially. What is celebration? Can we celebrate? Can we celebrate? Can we celebrate again? Amina. Amen. No way. Amen. Amen. Can you celebrate again? Nungwenda wanyoikana mutumia wake manyitete uguo gwenda kwaria ciugo ici. Thank you DJ. Gwenda kwaria ciugo ici. Mwathani arogutongia na uge wake. Ngai witũ arothie na mbere na gukuongerera wisdom na gukuongerera knowledge. Kau wathita muthenya wa umuthi, it's like a gold. Iria menyagĩrĩrwo na ndĩonekaga kũndũ guothe. Ngai nĩakũhete uge na kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ nĩkĩo gĩkamũtongia na kĩmuonie njĩra. O kĩrĩa mũndũ ahoyaga Ngai nĩkĩo amũheaga. Umuthi ũyũ no kĩarĩrĩria ũhoro wa nyũngũ ĩno ũrĩa kĩrakĩte. But inside it nĩndĩrona hena ũtheri ũrenda kumĩra. May that light shine brighter for you. Kũrocaina makĩria kũringana na ũguo kĩoneki kĩronekania na Ngai nĩagũkũrathima makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko na igũrũ ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega tũkĩcelebrate mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. May God bless you. Now, wenda gwĩtĩkĩria mũheshimiwa na Dr. They go back to their seat. Nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega Dr. Esther. Nĩguo na wanyoika haha. Then I call the men of Gola, the team of clergy. Wachungaji wote ambao tuko na wao because I want to pray for you. Nataka nikuombee all clergy, the team of clergy. Nataka hiyo tukaifanye saa hii. Sijui kama hii inaweza songea kando saa hii. Naomba kidogo. Inaweza kwenda hapo.